Era si tu me hoera y tía tu estrés. Wakabaruka na ihenya. Jesu wotoro kenete tae hamae mawendo wa Jesu hamae malayo wa Jesu hamae mawendo wa Ngai ukanyoto wotoro kenete ibeyera Jesu adonde kire wamekunda wotoro kenete tamae mawendo wa Ngai tamae malayo wa Ngai tamae mawendo wa Ngai nando kanyoto wotoro kenete. Wapo makofi mazuri kwa Anne wa Murang'a. Thank you very much. Tuende kazi. Gitagwo Mofati kumakia mariga na makiria ya macio yende muhonoku ndimwe nindare kesha mburunguru yendagite kuhoya na gucaria Mwathani wari na muiritu muthakawe onake muhonoku na muyurie na roho onake niokite kesha mburunguru no nindathiite kuhoya ndiari na mibango ingi ndahoyaga nie hingite ritho rimwe nigetha nyone kirathimo gikiwega ni tondu nindamwona keshe kihana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ndiuga nithenge Mwathani Ngai Murang'a. Yes. Jesu agocwo. Oi Mwathani agocwo. Geithia iwega Mwathani agocwo. Ngakenio ni Ngai riria ngumuona na makiria riria nguona jeci iria twina guku muthi jeci iria ngoretwo ngietige urimo wa gukanyangagwo ni andu aya tondu ndiramwira no mwaka muige mubango-ini andu akwa ndiramwira no mwaka mukorwo na kanyamu nigetha andu aya mamutie thirikari haha ndiramera no muhaka methe kaundu mungika nigetha rucio rwanyu rukorwo rwagiriire anake aitu na bishopu nioiga to muhaka waregwo urage muiritu hindi itu meragwo na ti 12 tarutwa Jesu hindi yanyu marorai na maitho mere nenda kuroraga nie ngona ta ngarigia nawe tigano aria itamenyete indo iria njega no gathi ukori ucio ngi ona muroragianira kiene niguo mari aingi ona riu ukihuguro hari uri makiriana na ita Shosho Joy anacheza pete anacheza pete anacheza poa gagicoka gakijira na ita gukapita anacheza pete amechanganyikiwa riu kirigwa atiriri pita cha
nganyikirwo niki na Ngai akihe murigo ucio wakwaria uhoro wa mwana wa kahii na nä ngoretwo ngĩarĩria ũhoro wa mwana wa kahĩĩ ona tũkare nĩ mũrangoithia ona ngĩgeragia kũmuoya andũ akwa nĩ mũrangoithia tondũ rĩu rĩrĩa kairĩtu gakũrega woya woraga rĩ wĩira wa ma weciria atĩ ũkĩrĩ mũndũ ũtararĩkia maũndũ ndũkonithie hatirĩ ũndũ geka we nĩ gũthiĩ ũthiĩte na mũthenya ũmwe nĩ gagakũrora ũguo gagwĩtigĩre no airĩtu aitũ tũtige kũrora arũme tarĩ bengi arũme ti bengi nĩ andũ ate mwacemania nake akũgeithia ũguo akenina ithambe ni save na thao kare bengi ũkũgeithĩti ate nakondarĩ na thao na mwĩtĩo wĩho ate worio nĩ mwanake ndũngĩmwenda ũmũrĩtagia ũguo you me ai maica maragethira ũrakĩrwo tũu twaku twaũire tu hĩndĩ tũgakorwo rĩu ũtanagia mĩatũka wĩyoere andũ aya na mũtigane na athuri airĩtu aitũ endai anake ona athuri aya mehaha nĩ gũthambio mathambĩtio oya waku wĩthambĩrie rĩu ũretinda hau na mũthee wa mĩaka 70 na wĩna 25 na mũthee ona ndagagwĩta mbĩ agwĩtaga maitũ rĩu nĩ wega wĩbange wĩthambĩrie wakuo mũtue mũndũ tigai kũraga anake aitũ na we anake aitũ mũtige ũgũtagiai kĩndũ hahũragai andũ aya moka mumagario ũkamũtwara mũkawa haha ũkauga heo kĩndũ na ũkarĩha na ti kinywaji gĩkĩ mũigĩrĩire gĩkĩ gĩthũku tondũ nĩ kũrĩ gĩthũku arũme aitũ rekei mũgĩe na kamũbango kega na ndĩrera arũme kĩndũ kĩa mbere position yourself as a man mwana wa kahĩĩ tiwe wa kairĩtu mwana wa kahĩĩ nĩ agĩrĩirwo gũkoragwo na ũndũ mũirĩtu ara depend nake na aramuonia no amũhe direction atumia arĩa twĩ gũkũ ngoiga nĩ twagĩrĩirwo kũmenyerera mĩciĩ itũ na kũmenyerera ciana citũ rĩu ateti magĩkorwo mũticokaga gũthikĩrĩrio na ndĩroiga ndani ya nyumba tuko na mheshimiwa Kalini Kiaga wako ndani ya nyumba amekwisha fika siku ya leo MCA Njoro ndani ya nyumba Nimeona Mheshimiwa Mbogwa pia amefika. Mheshimiwa Mbogwa pia amefika wa Yala amefika African kule Tanzania licha itone. Mheshimiwa amefika. Tunawakaribisha. Tuone kazi. Kwa heshima. Wamefika pia. Tunawakaribisha. Wamefika pia. Kwa heshima. Wamefika pia. Tunawakaribisha. Wamefika pia. Kwa heshima. Kwa heshima. Kwa heshima. Kwa heshima. Era si tu me hoera y tía ko estrés. Wakamauka na ihenya. My
Asante, naomba waheshimiwa kwa heshima turudi nyuma kidogo. Nute kwemenya toiguithanie hii please ina mundu ucio onekana ina mundu ucio onekana sawa toikare toiguithanetie na Ngai mwana witũ wa kahĩ akorwo ena ihinda ria gukorwo akiheo opportunity. Yes, sawa sawa. Mwana wa kahĩ Nĩnjarĩirie mwana wa kahĩ na ndoiga atĩrĩrĩ, atumia no mũhaka ona ithuĩ tondũ twĩ gũkũ ndĩrathiĩ ngĩmwĩraga tũnyitĩrĩre ciana ici na tũcihe opportunity. Atumia rĩrĩa mũrũguo oka anyuĩte aratiga atumia ta 3,000 bara agoka gwaku mũciĩ nawe ũkamwĩra kua. Mami ũkera mũrũguo kua na ndwamũciarĩte nĩgetha agakua. Mũtumia mwega ararũgama akera mũriũ wake, mwana wakwa ndagũciaraga ngakũroga thika. Ũrimũ ũyũ wokire wa njohi nĩ ũrĩtiga tondũ nĩ ũgũtũra muoyo. Mũtumia mwega arera mũriũ ũkĩra ũrĩe na ũnyue na ũkome haha tondũ nĩ ũgũtũra muoyo. No na inyuĩ ũrimũ ũcio nĩ mũgũtiga. To mwaka ũikare ũgĩthayagĩrĩrwo, no mwaka nawe ũikare wĩ mũbango-inĩ. Na tondũ ndĩrona nĩ inyuĩ aingĩ gũkũ, tũiguithaniei. Anake aitũ nĩ inyuĩ aingĩ gũkũ na nginya mũramakia atĩ mwanake ma ndũrahota kwĩyũrĩria mũirĩtu atĩ mũnyandĩkagĩra mĩraini atĩ wa mũratha tusaidie tumekosa mistari. Ungiaga atĩa mistari? Ungiaga atĩa mistari? Ngai aromũiguĩra tha aromũteithia. Karũgendo gaka thiĩte na Ngai ngamũkenera nĩ ũndũ wa harĩa nginyĩtie. Tunaomba kwa heshima ikiwezekana viti vya viongozi wetu viwekwe hapa juu ya jukwaa na watu wengi wasipande hapa tafadhali. Kiti cha Mheshimiwa Moses Kuria hapa, cha gavana hapa. Gũkũ gũcokeria Ngai ngatho na mũririkane nĩ ndĩmwĩraga maingĩ niĩ ndĩ mũtumia wa mũtungatĩri. Tũiguithanie ũguo na rĩu niĩ no mũhaka ndũgamĩrĩre kanitha ndĩ haha tondũ nĩ mwende mũtumia wa mũtungatĩri na andũ aya othe me gũkũ nĩ product cia andũ a Ngai. Rĩu koguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno na rĩu mũthikĩrĩrie. Ithe mũtiũĩ kwenda mũndũ augaga rĩu thikĩrĩriai. Ageni aitũ nĩ moka na nĩ tũmendete na nĩ tũmatĩte, no niĩ nĩ ngwenda rĩrĩ mũkĩnjĩtĩkĩria tondũ nĩ inyuĩ tũracokia ngatho hamwe na niĩ na nĩ ngũria nginya rekei tũiguithanie please. Ĩtĩkĩrai tũiguithanie. We niĩ nĩ tũkũiguithania na inyuĩ inyuothe. Tusikilizane tafadhali. Nĩrenda kũhoya ihoya rĩrĩ rĩmwe tafadhali na njĩtĩkĩrio tafadhali ni tusikizane. Naomba hivi, nimekuwa nikisema mara nyingi ya kwamba I stand for the integrity of the community and I want to stand for the glory of God. Mungu ameniita kwa sababu ya familia and that is what I want to stand for. And I thank God for our leaders na nashukuru mnawapenda. Lakini tusipoteze our mission that was here today. So kabla viongozi wetu waongee. Our last born Joy Wamboi, Archdeacon of ACK Ngong, Archdeacon Reverend Rabogethaiga, tafadhali awasalimie. And our Archdeacon of the day, Venerable Keve, the Archdeacon of Kiambaa Archdeaconry, Reverend Alex, the Communication Officer of ACK Diocese of Mount Kenya South, Reverend Captain Elijah, and Reverend Wamoge. Karibieni tafadhali. Karibieni, kuhereriai please. Reverend Morana. Kuhereriai please. Reverend Morana. Etekerai mo kuhereria please. Reverend Morana, karibu sana hapa. Etekerai mo kuhererie. Tondũ nĩ tũĩ bũrũri ũyũ ũkinyĩte hau tũkinyĩte nĩ ũndũ wa kanitha na family. Na rĩrĩa family ciathũka kanitha nĩ ũthũkaga na bũrũri ũgathũka. Ndamwĩra andũ aya nĩ watungatĩria kanitha wakwa
muthuri wakwa nĩ mũtungatĩri wa Kamiti Parish tũrĩ ACK Diocese ya Mount Kenya South na andũ aya mũndũ augerĩtwa Archdeacon atũhoere mahoya maũndũ macio mangĩtwĩke twĩ mbere ya Ngai. And I want to request to all my guests, we love you. Archdeacon Venerable Gathera, the Archdeacon of Zimmerman. Archdeacon wa Zimmerman, Venerable Gathera, our very good friend, be here with us. Asanteni sana. Thank you very much. Na sasa nataka kuwauliza, at this point, let the church take our good 10 minutes before we give our leaders. Thank you very much. Thank you very much. You can continue, Reverend. Continue. Bwana asifiwe. God is good. Njĩtagwo wa Mũgi na nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia parish ya Rĩavai kanitha-inĩ wa ACK. Ngai aromũrathima. Bwana asifiwe. Mambo sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana mchukui mikono, inueni mikono. Inueni mikono, mko na furaha ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Reverend Captain Elijah. Mimi ni mchungaji wa vijana na namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Na niturake na tugioka kuhoera wa muratha nigetha mwathani athie na mbere na kumuhe wega wake. Bwana asifiwe. Bwana ni ogoso. Amen. Adwaro ilo Bwana ni ogoso. Inyo na mokita muthenya wa mothe tunaikeno kinene gitagwo Reverend Alex Munge wa Maina. Tukataga wabici-inĩ ya bishop ya utangathi na wandĩki na tukenda kunyitirira wa sister Ann. Bwana ni amurathime. Mahũragĩrai makobi andũ arũrũ, mahũrai makobi wa mũrathano wa kanitha wa ACK na ndio mũthuri wake nĩ mũtungatĩri. Tuwapigieni makofi hawa ndio watupeleka mbinguni tafadhali. Muriega. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa sababu ya mama yetu, kwa maneno yale mazuri anaotuambia, hasa sana kujenga na kulinda boma zetu. Kwa hivyo tutaendelea na kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na amefikisha mama hapa, na tutaendelea na kusimama na yeye kwa maombi. Bwana wabariki. Mahũrai makofi mega nake, pigeni makofi mazuri. Bwana asifiwe. Tukaione wega mwathani agocwo. Amen. Gĩtagwo mũratha. Amen. Na Garo nĩo galshaldi yakwa. Hora bisa wega, mũhũri wa bisa, hora bisa wega. Piga picha. Tũhikanĩtie mĩaka 22. Yes. Na nĩ kaitũ gaitũ Joy. Wana gasukuru. Mũrathimo nĩ Ngai. Nĩtũkenete nĩ ũndũ wa wendo wanyu gũka na nĩtũmwendete. Ngai amũrathimage na rekei tũnyitĩrĩre mĩciĩ itũ, twende atumia itũ, twende bũrũri witũ na Ngai nĩ tũrathimaga. May the Lord bless you so much. Amen. Thank you. Thank you very much. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Rufus Kithaiga na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tumekuja kusimama na dada yetu wa Muratha tumwendete na turenda Ngai amutware kundu kunene. Bwana asifiwe. Na maida-inĩ maya tuna Archdeacon Venerable Job Kivi ambaye ndiye atanena neno la Bwana, na hapo baadaye tukaweza kumuombea mtumishi wa Mungu wa Muratha. Asante sana. Karibu sana Archdeacon. Bwana asifiwe. Muriega. Muriega. Ni njĩtagwo Job Kibi wa Kimani na gwitũ nĩ Rwaka na ngoragwo Kiamba. Andũ aya nĩ arata akwa wa Muratha na family yake, na tumanĩtie nao kũraihu nginya hau Ngai amakinyĩtie. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa gũcokeria Ngai ngatho tondu wa rũgendo rũu mokĩte kuoya ikinya rĩa gũtarana nigetha mathondeke mĩciĩ, nigetha rũrĩrĩ rwitũ rwĩhande, rũrĩrĩ rwitũ rũrũgame. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho, nĩ tũgũcokeria Reverend Muratha ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrekereria mũtumia wake okage gwa Kameme, agoka TV-inĩ
agathie rucini tene muno TV-ini ya Inoro, Noro-ini, radio-ini, akariria athuri, akariria atumia, na nitugucokeria Ngai ngatho, na nitugukena tondu riu mwana wa kahii ni arathie akigiaga na handu kuria turahihinyireirio. Ngai ni athiete agituiguagira tha, na ni njui no guthie kwagirite. Nitugucokeria kambuni ya Raw Media Services ngatho muno tondu wa kuheana ihinda rimwe tuheaga ria kwaririo ni Ani wa Muratha nigetha micii yagire, anake itu mehande na anake itu mage na space, athuri itu macokerie athuri wao. Tafadhali acio muranegena mukire tondu makirute wira, tondu gikorwo na kioneki weterere andu magakura ihinda ria kioneki riaku ni riakinya matigakwira. Koguo korwo wina kioneki ukoragwo nakio, kirutithie wira umuthi tondu umuthi niguo wina mweke ucio, na nitugucokeria Ngai ngatho tondu ni atuhete cioneki nyingi muno. Koguo woe mweke wa umuthi, akorwo wina kioneki winakio, ukirutithie wira na ukirekererie nigetha kirute wira uria we wakio. Na riu nondu wa ciugo icio nyinyi, ngucoka haha thutha hanini riu nigetha njurie Madam Ani wa Muratha oke ikare haha na atungatiri aria twinao riu nigetha tugie na ihinda ria kumuhoera na nigetha riu akinyukie wira ucio ungi. Ndina andu aitu guku na ndikumeta, no ndina mami witu ni akuire na niwe wathomithitie Ngai, na muru wa nyina na mami ni okire ne haha, former deputy governor wa Ithaka wa Mwangi wa Nyandarua, ucio ne brother ya mami, na mami witu ni akuite miaka 23. Mama akioka arugamirira mami to my brothers me guku na my sisters, tutire na time no wa Ithaka wa Mwangi kireka ngiheo andu arugamirira mami. Mwathani Ngai ithe witu mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani na muhonokia witu Yesu Kristo, twagucokeria ngatho ni undu wa kioneki kiria waheire mwari wa ithe witu Ani Wanjiku wa Muratha, gia gucokereria micii, gia kwaragiriria mwana wa kahii uria kwa ihinda inene uraikarite athinikanitio na agathie agithiririkaga na akaga hinya, agathie atetwo o nginya agakuaga gikuo gitari bata. Na tondu wa murigo uria waheire mutumia uyu, Ngai ni twagucokeria ngatho. Anake itu aria marakoma mitaro na matingiona mundu ukumoya, riu ni maiguireirwo tha, makoywo mitaro, magathambio na magacoka micii. Anake aitu maranyua njohi ni kwimena na kwiagira bata, ni megereire kiene na magatuika athuri, makagia na atumia na makagia na ciana ni undu wa guteithia mutumia uyu. Na riu ni undu wa kioneki kiu giake, Ngai ni twagucokeria ngatho twi ruriri rwa Gikuyu na nduriri ciothe cia Kenya, aria othe manaigua mutumia uyu akiaria na makaigua mataro macio, makenda anake ao, makenda athuri ao. Mwathani twagucokeria ngatho. Na riu Ngai we uteithanagia mbegu iria uhandite thiini wa mutumia uyu, twahoya ngirokura, ingirotherema na maciaro make mangirotura, twamurathimithia nondu wa maguta maya rurire rwitu twaiga rugie na atarani aingi, na aria mamuheaga mweke ucio Royal Media umirathime, na aria othe manateithania nake, na riu amukire kirathimo gia utarani thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Tuge amen. Rito ria Ngai roho wega na tugereria haleluya. Amen, amen, amen.